Nĩ ũgemu wa nyĩmbo iria ciathanĩte kanitha-inĩ wa PCA Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga rita rĩrĩ ũgĩkinyanĩrio nĩ ceceni ya Inooro FM ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi ngũrani honge-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na wonjoria. Inooro nĩ marehe ndereti ya corporate social responsibility na nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania atumia othe kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya stadium getha tũkorwo tũgĩteithĩka nĩ services iria Inooro yarehe ũmũthĩ. No gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Inooro FM nĩ gũtũhe mweke ũyũ rĩngĩ tondũ wa atumia arĩa merutĩra thĩinĩ nginyagia ũhoro wa co-invest kũgũra mĩgũnda itũ twamecokeria ngatho mũno. Tũgetwo kĩnyitania na Inooro mũno tondũ maũndũ marĩa mareka nayo Orini ĩreka na nĩguo tũhote kũricauti kũrĩ andũ othe na tũhote kũma empower economically and socially. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na partnership ĩno na tũcoketie ngatho mũno twĩna aruti aitũ a wĩra na twatinda gũkũ Inooro na tutaendelea kuwa pamoja. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Inooro FM Wanjikũ wa Gĩtonga mathiĩte na mbere na gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa atumia arahũkanie ta njĩra kũhũra atumia njeki bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmahe mathomo ma wonjoria oro hamwe na gũthũrimwo ũgima wa mwĩrĩ. Gũtirĩ kaunti kũrĩa guothe Inooro ritũ rĩthikagĩrĩrio tũtegũtwara mũtaratara ũyũ wa atumia gũtigĩrĩra atĩ mũtumia wothe handũ arĩ nĩ ekinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ kĩhiko-inĩ gĩake nĩ egwĩkinyĩra, okorwo nĩ biacara-inĩ, okorwo nĩ kanitha-inĩ, ona okorwo nĩ bũrũri ũtongoria-inĩ, tũrenda gũtigĩrĩra atĩ mũtumia nĩ twamwĩra atĩ onake no ahote. Koguo nĩ mũtaratara wa atumia arahũkai. Nĩ tũmanyitĩte ũgeni Inooro Sacco nĩgetha makahingũra account na ithuĩ tũkamateithia kũigithia na ithuĩ. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩkinyire Gacumbĩrĩ kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya rĩtigĩte atumia na ũgĩ mũnene wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na wonjoria. Royal Media nambari 1 twasema na twarudia, Daktari Macharia juhudi twazitambua, radio 14 na runinga ndizo 3. Oho atumia nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ihoto ciao kũhetũkĩra rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto ciao rwa FIDA, amemerekia a ceceni ya Inooro FM makĩgemia igongona rĩrĩ. Tũkĩte tũnyitanĩre na Inooro FM thĩinĩ wa Women's Forum ĩno menayo nĩgetha mũndũ wothe ũngĩkorwo na kĩũria kĩa watho kana ũngĩenda kwaria na wakiri kana ũngĩenda kũmenya kĩrĩa FIDA ĩkaga. Na njĩtagwo Fidelis Wang'ani. Kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa njĩtagwo Fari mwenyewe. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ ceceni ya Inooro FM kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩrĩo rĩtigĩte aikari kaunti-inĩ ĩno meyumĩrĩtie na njĩra nene kwamũkĩra motungata ma ũrigiti oro hamwe na motaro megiĩ wĩigithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.